Biacara cia ikaria weteithie Juja kaunti-inĩ ya Kiambu rĩu irĩ kĩgeri-inĩ gĩa kũharagana kumana na ene kũnyamario nĩ mbatoni ya ekinaĩ ĩrerĩkana gũkũra rĩ gĩkundi kĩa nyanake kĩa Gaza. Aikaria maugĩte gĩkundi gĩkĩ gĩkoragwo kĩrĩ kĩa mbeũ njĩthĩ arĩa matarĩ mawĩra na arĩa macũngĩrĩria andũ aingĩ kũhinga mawĩra mao tene kumana na guoya wa gũtharĩkĩrwo. Nĩ twagithĩtio thayũ nĩ tũmĩanake tũrĩa tũnini tũreĩta Gaza makanji kũhũra andũ nginya thimũ ndũngĩkua barĩa bara ũkuĩte no wĩkirie na gũkũ thĩinĩ wa nguo tondũ ndũkũmenya nũ gũgũcomora. Gũkĩrĩ ũguo nĩ macakaĩte makiuga wona ciĩko ici ciathiĩ na mbere aigithia nĩ megũthamiria biacara ciao icigo-inĩ ingĩ na gũtiga itũra rĩrĩ rĩtarĩ na ũthii wa na mbere. Imwe nĩ cikoretwo itakũruta wĩra iria itarĩ kũruta wĩra nĩ cikoretwo ikĩgia andũ gũkũ hihi mathaa ma hwaĩ-inĩ ona kana hihi nginya mathaa ma mũthenya mangĩcokeria na ekona mbaya nĩ woerwo. Kwĩna opportunity nyingĩ mũno thĩinĩ wa itũra rĩrĩ no due to insecurity ĩyo-rĩ andũ nĩ marora mũno. No na gũtuĩka ikaria matirĩ manona ũteithio aruna o kuma mwena wa Juja family nĩ mahũmũkĩte kumana na ciĩko ta ici thutha wa maabitha a borithi kũgacĩria mĩriũngũ ya gũcarania na ekinaĩ mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Kwa hivyo ni ombi letu kuwa mtu ongezee usalama. Juja Farm Police Station iweze kupewa officers na tunaendelea kuhimiza hii sehemu kwa sababu ya upana wake tuweze kupewa gari moja angarau ya kuweza kufanya patrol. Kiumia kĩhĩtũku ekinaĩ nĩ matharĩkĩire mũciĩ ũmwe na gũtiga manyita kĩa hinya airĩtu ana na thutha wa ikaria kũhũra riboti kũrĩ maabitha ũgitĩri gũtirĩ ikinya rĩa tacũkirio ũndũ ũrĩa rĩu ũcũngĩrĩria amwe a maabitha a borithi gũcenjia ũrĩa mũnini wa county commissioner gĩcigo-inĩ gĩkĩ Charles Mũrĩithi aratarĩria. Tumeweza kuweka mikakati ingine kama kamati ya usalama, tumesema pikipiki zitembee mpaka saa 3. Kufikia hapo hatutaki pikipiki tena zina kwa njia ndio tuweza kuweza kucontrol security area hii. Mũrĩithi nĩ orĩte ikaria ya kũhĩmbĩria mũbango wa nyumba 10 nĩguo kũhota gũkũrana imaramari iria ikoretwo inyamarĩte ikaria kwa ihinda iraya. Handũ-inĩ ha Kameme TV, ĩtagwo Ngũgĩ wa Gatua.